Kĩgomano kĩa AJUMBE ya kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩharĩirie gũkahanĩka tarĩki 22 mweri ũyũ ta ũrĩa gĩatangathĩtwo na mũtongoria wa Jubilee UHURU KENYATTA. Nĩkĩo kiuma njenda nene ya mũcemanio wa ikarĩri cia kĩama gĩkĩ kuma kaũntĩ 41 guothe bũrũri-inĩ. Na ũrĩa ũtongoririo nĩ mwandĩki mũnene Kioni na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Murathe arĩa mahinyĩrĩirie kĩgomano gĩkĩ no gĩgathiĩ na mbere ta ũrĩa gĩbangĩtwo. The NDC has notified to the members of Jubilee Party by our party leader will be held on the 22nd of May and the 23rd of May. So ignore anything else you see anywhere, including some of the newspapers. Mũcemanio ũmũthĩ na nĩguo Governing Council no agũtabarĩria wega National Delegate Conference ĩrĩa ĩtĩtwo nĩ party leader tujue mbivu na mbichi. Andũ magetora hau mbere ya delegates tonicio ciathurire andũ na no cio igũtuithania macira maya. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte thutha wa ndũgamano ya ũtongoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire kĩama gĩkĩ gatagatĩ ka ũtongoria wa kĩama na MWAHU wa ũregani kĩama-inĩ gĩkĩ. Na ũrĩa ũratongorio nĩ mũmbunge wa IREKEREIRIO KANINI KEGA ta mwandĩki mũnene wao nake Sabina Shigeta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Thutha wa KANINI kwanĩrĩra gũkanjwo gwa kĩgomano kĩu ũndũ ũrĩa Kioni ateanĩirie akiuga ndarĩ na hinya wa gũkorwo akĩheana mwerekero wothe handũ-inĩ ha kĩama. Gũtirĩ handũ KANINI angĩthiĩ kũruta advert ya gũkanja mũcemanio wĩtĩtwo nĩ party leader. Mũcemanio ũrĩa wetirwo na ũgĩtangathwo magathĩti-inĩ wacainĩtwo nĩ party leader. Na gũtirĩ mũndũ toĩ party leader nĩ UHURU Muigai Kenyatta. Rĩu ĩyo nĩ ta kũgũrũka na ndũngĩmenya nĩ ta kĩ. Kama unataka chama na unataka uongozi kwa chama, kuja kule uchaguliwe na watu. Hapana tafuta dirisha ya kurukia usiku ama kuja kupiga ofisi na mawe. We kuja kwa NDC sema mimi ninasikia kwamba Uhuru Kenyatta yeye ni mtoto kwangu, sasa nitamtoa kwa usukani wa Kenya hii ama uongozi ya wa Kenya. And we see where you go. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Kioni na Murathe nĩ makuruhanirie ngucanio ĩno na gũkorwo ĩrũgamĩrĩirwo na gwakĩrĩrio nĩ atongoria nene thirikari-inĩ. Makiuga ũyũ nĩ mũbango thirikari ĩkoretwo naguo wa kũhotomia ciama cia mwena wa mũng'ethanĩro no makehĩta kwaga kũguoyohio na kũrũgama na Jubilee. Na hii vita sio ya Kioni na Kanini KEGA, msidanganywe na mtu. Hii kuna mtu ambaye ako na haja sana. Kwa sababu tulifukuza yeye kutoka chama ya Jubilee. Sasa anataka kutuonyesha kwa sababu yeye sasa ako mamlakani atajilipiza kisasi. Mũcemanio ningĩ nĩ ũhinyĩrĩirie atĩ ũrĩa warĩ president wa kana UHURU KENYATTA nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Gũkũ magĩteanĩria mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ MWAHU wa KANINI KEGA atĩ watho nĩ ũgirĩtie UHURU KENYATTA gwĩkuruhania na ũteti o wothe. Na oho mateanĩria mogarũrũku marĩa merĩkanĩte gũtabanio ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ. Just like KIMATHI and others, and we have the burial of the wife on Saturday, chose to fight for this country kupitia damu yake, mwili na damu, because the law was not making sense. We are going to fight for Jubilee through the same approach. Wagwetererwo rĩu nĩ kuona no kũbucia mbere ya ũrĩa ũngĩ gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ ya Jubilee kuona othe mathiĩte na mbere kwĩnyita igũrũ rĩgiĩ kĩgomano gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.